Theophilus TV, Murata wa Ngai. Shemanio wanyu na Ngai, mwe ugagire no theru. Ngai witu arogocwo, Mwathani aroneneha. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arwambararie mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ngakena mũno ngĩtwo Archbishop John Gĩthirĩ wa Theophilus Church, Theophilus TV na mũthuri wa Bishop Rachel Wangari. Ngakena ngĩgwĩta mweri ĩmwe mũthenya wa gatano mweri ũrĩa tũrorete mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ mahoya-inĩ maitũ ma o mweri marĩa magakorwo tugakorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, nĩkuo tugakorwo na mahoya maitũ ma o mweri. Umenye tũtũnganaga o mweri Friday ya mbere ya mweri nĩguo tũtũnganaga, na Friday ĩno nĩ mweri ĩmwe mweri wa kenda. Tugakorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, nĩkuo tugakorwo tũkĩambararia Ngai, tũtũgĩria Ngai na kũnenehia Ngai, na theme ya mũthenya ũcio nĩ gũthiĩ kwĩra Ngai nĩ wega, kũraha rĩtwa rĩa Ngai, kwambararia rĩtwa rĩa Ngai, gũtũgĩria rĩtwa rĩa Ngai, kũnenehia rĩtwa rĩa Ngai na kwĩra Ngai nĩ wega. Koguo nĩ ũkanyitanĩra mwena ithuĩ, nĩ twagwĩta we wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, mũgoka nĩgetha tũthiĩ kĩgongona-inĩ, twambate Shilo tũkere Ngai nĩ wega kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, tũkĩenehia rĩtwa rĩa Ngai na kũrĩambararia. Niĩ nĩ ngakorwo ho niĩ Reverend Rachel Wakuria. Ukagora kũu ngakinya tene. Asante. Nawe wĩ Theophilus online member ugakinya tene online-inĩ, Theophilus television member ugakinya tene we wĩtwĩroragĩra. Wĩ ũgoka kĩgongona-inĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, nawe still ugoka tene mũthenya ũcio nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai, tũnenehie rĩtwa rĩa Ngai na tũtũgĩrie rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũthenya ũcio wa Friday ya mweri ĩmwe mweri wa kenda. Amen, amen, amen. Mwĩyaũrei, mwe matharaita manyu ma mbara, mwĩhotore mwĩhotoro, mwĩhotore ũhoti wa Ngai, tũtoranie ita-inĩ rĩrĩ. Mũrathime na mwĩke wega. Amen. Ngai amwĩke wega, tũcemanie Friday ya mweri ĩmwe mweri wa kenda kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai agwĩke wega ũgakinya tene. Nĩũkangora kuo.
Mwathani arogocwo muno momĩrĩirie mũno marute andũ atĩ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Nĩ arutwo a Jesu Kristo na nĩ magereire ruo-inĩ. Nĩ momĩrĩirie mũno marute andũ. Ngwenda tũrũgame mwanya-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno Ngai witũ aguũrĩtie, na kwĩna maũndũ maingĩ mũno marabatara ũũgĩ mũnene na ũũgĩ wa igũrũ mũno. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marabatara kũmenyererwo, no ndingĩhota na ndingĩtoria Ngai atahotithĩtie. Thũ nĩ nyingĩ ona makĩria ma ũrĩa ũngĩciria. Niĩ ndirĩ personal friend na kũu nja. Mwathani arogocwo tondũ ũrĩa wagũkuhĩrĩria mũno agũkuhagĩrĩria ũkamenya Ngai akũguũrĩria ũkamaka mũno. Nĩ tũrabatara Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Nĩ tũrabatara hinya wa Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ariũ na arĩ a ithe witũ, kĩndũ gĩothe kĩheanĩtwo nĩ Ngai kĩmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai. Thũ na andũ arĩa maraitĩra ũndũ ũyũ matane aingĩ, na angĩ maroria itangĩrĩho. Angĩ no mamiss ngoro ndĩ kũraihu, angĩ no mecirie ndĩna kũrĩa Loitoktok kwa John Kahĩgi, angĩ no mende. Na nĩ ũĩ kwĩ maroho marutũrũraga mũndũ mũciĩ, o ũguo noguo kwĩ maroho marutũrũraga mũndũ kĩgongona-inĩ, ũkaiguaga ndũrĩ na wendo wa gũthiĩ kanitha. Na maroho macio ti atĩ matioparĩtaga, no me level ya thĩ mũno, tondũ makoragwo matoretio gũtorio. Na nĩ ũndũ ũmwe na roho wa ũgũta. Na roho wa ũgũta, reke ngwĩre ũndũ ũrĩa umakagia wa roho wa ũgũta, Saitani ndatũmaga agenti ciake. Roho wa ũgũta nĩ ndaimono wĩrehage, Saitani mũthuri nĩwe wĩrehage. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrabatara na nĩ ndĩrabatara ũgitĩri wa Ngai, ona wa meciria na wa ngoro, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai anjĩhokeire. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũririkana mũgĩkua mũrigo wa kĩgongona na njĩra ya ihoya. Ũkuei na mũigĩrĩre ciande cianyu. He rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ nyendete mũno, nĩarariganĩra rĩtwa, mũtumia wa mũndũ ũgwĩtwo Bishop Wambu wa Waweru, Milka, yes nĩoka, atĩ mĩtharaba nĩ ĩtatũ, wa Mwathani Jesu na wa aici arĩa marĩ erĩ. No imenyerere ndũgakorwo ũkuĩte mũtharaba wa mũici na ũrera andũ ũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Mĩtharaba nĩ ĩtatũ, wa Mwathani Jesu na wa aici arĩa marĩ erĩ. Wĩmenyerere ndũgakorwo ũkuĩte wa mũici na ugaga nĩ ũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Na gatarĩria mũtharaba ndũrenda njuko, nĩ ũgũkũritũhĩra. Mũtharaba ndũrenda rũmena, nĩ ũgũkũritũhĩra. Mũtharaba ndũrenda maraya na ũmaraya, nĩ ũgũkũritũhĩra. Ndũngĩhota kũwoya thĩ. Mwathani arogocwo na ahurũke ũhoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ tũkuĩte nao mĩtharaba
no mĩtharaba nĩ ĩtatũ, na rĩu we nĩwe ũkũmenya ũkuĩte mũtharaba ũrĩkũ. We nĩwe ũkũmenya ũkuĩte mũtharaba wa mũthemba ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ andũ maumagarĩte na ũguo na maroiga mũkuĩte mũtharaba. No wĩmenyerere mũno ndũgakorwo ũkuĩte mũtharaba wa mũici, tondũ nĩ ihanaine. No ugaga nĩ ũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwenda tũingĩre mahoya-inĩ na tũheo rwĩmbo, ũririkane wĩra ũrĩa Ngai witũ anjĩhokeire. Ndingĩhota na ndingĩtoria. Wĩra ũyũ ndũrutagwo na gĩthomo, ũrutagwo na Roho Mũtheru wa Ngai. To ithomo-inĩ tũtingĩoneka, ma-PhD-inĩ tũtingĩoneka, no Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai Jesu witũ ndakareke twage ho, tondũ Roho nĩ mũũgĩ gũkĩra ma-doctorate mothe marĩa maheanagwo, gũkĩra ma-PhD, gũkĩra ma-masters. Roho wa Ngai nĩ mũũgĩ. Ũguo o harĩa mũndũ arĩa arũgame mwanya-inĩ nĩgetha ũgĩe na time enough ya kũnyitĩrĩra kĩgongona. Na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũnjĩhokeire, ndahoya kũhithwo nĩwe, ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe, na ndahoya kuonekanĩrwo nĩwe. Thũ nĩ nyingĩ cia mũtharaba, na mĩtharaba ĩrĩa ĩkuĩtwo nĩ andũ matirakũrana mĩtharaba ya aici na mũtharaba wa Mwathani. No ndakũhoya ũtũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ. Ndakũhoya ũtũhe roho wa wĩtĩkio na woguũrio. Ndahoya kũhithwo nĩwe Mwathani, na kũrũĩrĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Wĩra ũrĩa ũnengerete nĩ waku, tondũ korwo nĩ andũ manengerire wĩra ũyũ mangĩaũnjokerire tene. Korwo nĩ kĩrĩndĩ gĩathurĩte kĩngĩathurũkirwo tene. Korwo nĩ bamĩrĩ ciathurĩte ingĩathurũkirwo tene. No nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ mũno, we arĩ we ũthuranaga na ũkamũrana na ũgaitanĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus kĩ moko-inĩ maku. Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku. Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku. The moving altar ya Theophilus Church na Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku. Ngai wĩ Ngai. Ngai witũ arotũteithia na arotũririkana. Na ũtorania wa Ngai witũ ũronekana nginya ngoro-inĩ ĩno yakwa, ona meciria-inĩ maya makwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wa ũguũrio, roho wa ũmenyo nĩ waku. We wĩ wiki Ngai nĩwe ũheanaga. Roho wa ũthamaki nĩwe ũrekagĩrĩria. Roho wa ũthĩnjĩri nĩwe ũrekagĩrĩria. Nĩwe ũthuranaga, nĩwe worotanaga, nĩwe wĩtaga andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya wĩhokeire wĩra mũritũ gũkorwo marĩ itugĩ cia kĩgongona. Tawa ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ aya Mwathani ndũkanareke ũhore. Ũtheri ũrĩa menaguo ndũkanareke ũirio nĩ mũndũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai wakwa, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũũgĩra mũno. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake na Ngai ũrĩa nyendete arohotanĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ, na arohotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Na Ngai ũkĩmahotanĩra ũndirikane na ũhotanĩre. Njiguĩra tha nĩ tondũ ririkana ndĩ mũndũ. We nĩwe wanyũmbire na moko maku. Ũguo ndĩ rĩũmba maitho-inĩ maku. Ndĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩene maitho-inĩ maku. Ruo rwa wĩra ũyũ nĩwe ũrũĩ. Mĩnoga ya wĩra ũyũ nĩwe ũmĩũĩ. Rũgendo rũrũ nĩwe ũrũĩ. Aya matingĩmenya na matingĩtaũkwo. Niĩ ndingĩmenya na ndingĩtaũkwo. No we nĩ ũĩ ruo rwa mũtharaba. Jesu kĩgongona kĩa matu nĩwe ũtũraga muoyo. Theophilus TV ndamĩtherie na ndamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtungata ũyũ nĩ waku, reke ũkinyĩrĩre thĩ ĩno yothe.
nĩ gĩkeno kuma ngoro-inĩ yakwa, meciria-inĩ makwa, ona mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Ngĩona athuri makĩhona, atumia makĩhona, anake makĩhona na airĩtu makĩhona, ona ciana nyinyi ikĩhonio. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩngũkena na nĩngũkũgatha ndona athuri makĩhonoka na makiuga Jesu nĩ Mwathani. Ndona atumia makĩhonoka na makiuga Jesu nĩ Mwathani. Ndona anake na airĩtu na ciana nyinyi makĩhonoka na makiuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ tondũ mũrĩithia agakena rĩrĩa akona nĩcio imĩra ciothe. Nĩngũkena na nĩngũkũraha mũno nyonete andũ aku makĩohorwo mĩnyororo-inĩ ya Saitani. Ngai, nyonete athuri makĩohorwo, nyonete atumia makĩohorwo, nyonete anake na airĩtu na ciana nyinyi makĩohorwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gĩkĩ nĩ gĩthima wĩgocithie nakĩo. Ruo rwa gĩthima rũĩywo nĩ mwenji wa gĩthima. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno. No kĩoima maĩ, andũ aku njuga nĩ aingĩ, na andũ a kũnyua maĩ macio nĩ aingĩ. Nĩwe ũthuranagia, na nĩwe ũtũmaga ngano na thawani ikũranĩre. Nĩwe ũtũmaga ngano na itindiĩ ikũranĩre. Nowe nĩwe wathanĩte ũkoiga ũrĩa igwĩkwo na ũrĩa ikũbangwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Mũthenya wa Friday twĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware, Ngai, ohora andũ aku, theria andũ aku, na ũhithe andũ arĩa othe ngũhitha ũtungata-inĩ ũyũ wa mũthenya wa Friday na kiumia-inĩ gĩkĩ gĩothe. Ngai, ũmahithe huho cia ngoma, ũru wa Saitani, Ngai, ũmahithe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova, thara andũ aku ũgwati-inĩ wothe ũharĩrĩirie kũrekereria thĩ. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha rũhuho. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha riũa. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha maĩ. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha ithingithia. No we wĩ Ngai, na nĩwe mwene cio, na gũtirĩ mũraika ũtacainĩire kĩndũ gĩake. Kũrĩ ũrĩa wacainĩire maĩ, kũrĩ ũrĩa wacainĩire rũhuho, kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa ithingithia, kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa kũrekia mwaki thĩ, na kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa kũrũa mbara acomorete rũhiũ njora. Jehova, hitha andũ aku. Jehova, hitha andũ aku. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũthare nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ndagĩtua iburi rũcinĩ rũrũ. Mũndũ wothe ũkwĩhumbĩra na iburi rĩrĩ, Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ iburi rĩgwĩtiria ngwa, nĩ iburi rĩgwĩtiria marurumĩ, nĩ iburi rĩgwĩtiria gĩthingithia, nĩ iburi rĩgwĩtiria rũhuho, nĩ iburi rĩgwĩtiria maĩ, na nĩ iburi rĩgwĩtiria mbara ciothe, tondũ nĩ rĩaku. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ iburi rĩaku. Rĩgwĩtiria gĩthingithia gĩa thĩ, nĩ iburi rĩaku. Rĩgwĩtiria gĩthingithia gĩa thĩ. We wĩ Ngai, nĩ iburi rĩaku, na nĩ rĩgwĩtiria rũhuho rwa thĩ. Nĩ iburi rĩaku rĩgwĩtiria rũhuho rwaku, Ngai. Nĩho tũrĩ thĩinĩ wao. Ngai, wĩ Ngai na wĩ mũigua tha. Nĩ iburi rĩgwĩtiria mbara ciothe nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Isiraeli, mũthamaki wa thamaki, rĩarũthagĩrĩria Musa, rĩetagĩrĩra Musa, rĩaiguaga Musa. Tũteithie ithuĩ gũkũigua arĩwe na gũkwĩhoka na gũkũinamĩrĩra. Ririkana ndĩ mwethi wa muoyo hamwe na ndungata ici. Ririkana ndĩ mũndũ, na nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, rũa mbara ciothe nĩ tondũ wa ũhotani waku.
naguo tungatũra wĩrĩkĩirie moko-inĩ maya ndigũkua ihinda rĩtarĩ ikinyu, ndiethira ihinda rĩtarĩ ikinyu, na ndiĩũbacania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. We waririkana kĩgongona, Ngai nĩ ũgũkũritũhĩra. Mũtharaba ndũrenda rũmena, nĩ ũgũkũritũhĩra. Mũtharaba ndũrenda maraya na ũmaraya, nĩ ũgũkũritũhĩra. Ndũngĩhota kũwoya thĩ. Mwathani arogocwo na ahurũkie ũhoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ tũkuĩte nao mĩtharaba, no mĩtharaba nĩ ĩtatũ. Na rĩu we nĩwe ũkũmenya ũkuĩte mũtharaba ũrĩkũ. We nĩwe ũkũmenya ũkuĩte mũtharaba wa mũthemba ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ andũ maumagarĩte nao ũguo na maroiga mũkuĩte mũtharaba, no wĩmenyerere mũno ndũgakorwo ũkuĩte mũtharaba wa mũici, to nĩ hanaine. No ugaga nĩ ũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwenda tũingĩre mahoya-inĩ na tũheo rwĩmbo ũririkane wĩra ũrĩa Ngai witũ anjĩhokeire. Ndingĩhota na ndingĩtoria. Wĩra ũyũ ndũrutagwo na gĩthomo, ũrutagwo na Roho Mũtheru wa Ngai. To ithomo-inĩ tũtingĩoneka, ma-PhD-inĩ tũtingĩoneka, no Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai Jesu witũ ndakareke twage ho, tondũ Roho nĩ mũũgĩ gũkĩra ma-doctorate mothe marĩa maheanagwo, gũkĩra ma-PhD, gũkĩra ma-masters. Roho wa Ngai nĩ mũũgĩ. Ũguo o harĩa mũndũ arĩ arũgame mwanya-inĩ nĩgetha ũgĩe na time enough ya kũnyitĩrĩra kĩgongona. Na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũnjĩhokeire, ndahoya kũhithwo nĩwe, ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe, na ndahoya kuonekanĩrwo nĩwe. Thũ nĩ nyingĩ cia mũtharaba, na mĩtharaba ĩrĩa ĩkuĩtwo nĩ andũ matirakũrana mĩtharaba ya aici na mũtharaba wa Mwathani. No ndakũhoya ũtũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ. Ndakũhoya ũtũhe roho wa wĩtĩkio na woguũrio. Ndahoya kũhithwo nĩwe Mwathani, na kũrũĩrĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Wĩra ũrĩa ũnengerete nĩ waku, tondũ korwo nĩ andũ manengerire wĩra ũyũ mangĩaũnjokerire tene. Korwo nĩ kĩrĩndĩ gĩathurĩte kĩngĩathurũkirwo tene. Korwo nĩ bamĩrĩ ciathurĩte ingĩathurũkirwo tene. No nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ mũno, we arĩ we ũthuranaga na ũkamũrana na ũgaitanĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus kĩ moko-inĩ maku. Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku. Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku. The moving altar ya Theophilus Church na Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku. Ngai wĩ Ngai. Ngai witũ arotũteithia na arotũririkana. No ũtonania wa Ngai witũ ũronekana nginya ngoro-inĩ ĩno yakwa, ona meciria-inĩ maya makwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wa ũguũrio, roho wa ũmenyo nĩ waku. We wĩ wiki Ngai nĩwe ũheanaga. Roho wa ũthamaki nĩwe ũrekagĩrĩria. Roho wa ũthĩnjĩri nĩwe ũrekagĩrĩria. Nĩwe ũthuranaga, nĩwe worotanaga, nĩwe wĩtaga andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya wĩhokeire wĩra mũritũ gũkorwo marĩ itugĩ cia kĩgongona. Tawa ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ aya Mwathani ndũkanareke ũhore. Ũtheri ũrĩa menaguo ndũkanareke ũirio nĩ mũndũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai wakwa, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũũgĩra mũno. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake na Ngai ũrĩa nyendete arohotanĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ, na arohotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Na Ngai ũkĩmahotanĩra ũndirikane na ũhotanĩre. Njiguĩra tha nĩ tondũ ririkana ndĩ mũndũ.
we niwe wanyũmbire na moko maku, ũguo ndĩ rĩũmba maitho-inĩ maku, ndĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩene maitho-inĩ maku. Ruo rwa wĩra ũyũ nĩwe ũrũĩ, mĩnoga ya wĩra ũyũ nĩwe ũmĩũĩ, rũgendo rũrũ nĩwe ũrũĩ. Aya matingĩmenya na matingĩtaũkwo, niĩ ndingĩmenya na ndingĩtaũkwo, no we nĩ ũĩ ruo rwa mũtharaba. Jesu kĩgongona kĩa matui nĩwe ũtũraga muoyo. Theophilus TV ndamĩtherie na ndamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtungata ũyũ nĩ waku, reke ũkinyĩrĩre thĩ ĩno yothe. Nĩ gĩkeno kuma ngoro-inĩ yakwa, meciria-inĩ makwa, ona mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Ngĩona athuri makĩhona, atumia makĩhona, anake makĩhona na airĩtu makĩhona, ona ciana nyinyi ikĩhonio. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩngũkena na nĩngũkũgatha ndona athuri makĩhonoka na makiuga Jesu nĩ Mwathani, ndona atumia makĩhonoka na makiuga Jesu nĩ Mwathani, ndona anake na airĩtu na ciana nyinyi makĩhonoka na makiuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ tondũ mũrĩithia gakena rĩrĩa akona nĩcio imĩra ciothe. Nĩngũkena na nĩngũkũraha mũno nyonete andũ aku makĩohorwo mĩnyororo-inĩ ya Saitani. Ngai, nyonete athuri makĩohorwo, nyonete atumia makĩohorwo, nyonete anake na airĩtu na ciana nyinyi makĩohorwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gĩkĩ nĩ gĩthima, wĩgocithie nakĩo. Ruo rwa gĩthima rũĩywo nĩ mwenji wa gĩthima. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno. No kĩoima maĩ, andũ aku njuga nĩ aingĩ, na andũ a kũnyua maĩ macio nĩ aingĩ. Nĩwe ũthuranagia, na nĩwe ũtũmaga ngano na thawani ikũranĩre. Nĩwe ũtũmaga ngano na itindiĩ ikũranĩre. Nowe nĩwe wathanĩte ũkoiga ũrĩa igwĩkwo na ũrĩa ikũbangwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Mũthenya wa Friday twĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware, Ngai, ohora andũ aku, theria andũ aku, na ũhithe andũ arĩa othe ngũhitha ũtungata-inĩ ũyũ wa mũthenya wa Friday na kiumia-inĩ gĩkĩ gĩothe. Ngai ũmahithe. Huho cia ngoma, ũru wa Saitani, Ngai ũmahithe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova, thara andũ aku ũgwati-inĩ wothe ũharĩrĩirie kũrekereria thĩ. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha rũhuho, Saitani ndarĩ hinya wa gwatha riũa, Saitani ndarĩ hinya wa gwatha maĩ, Saitani ndarĩ hinya wa gwatha ithingithia. No we wĩ Ngai, na nĩwe mwene cio, na gũtirĩ mũraika ũtacainĩire kĩndũ gĩake. Kũrĩ ũrĩa wacainĩire maĩ, kũrĩ ũrĩa wacainĩire rũhuho, kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa ithingithia, kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa kũrekia mwaki thĩ, na kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa kũrũa mbara acomorete rũhiũ njora. Jehova, hitha andũ aku. Jehova, hitha andũ aku. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũthare nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ndagĩtua iburi rũcinĩ rũrũ. Mũndũ wothe ũkwĩhumbĩra na iburi rĩrĩ, Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ iburi rĩgwĩtiria ngwa, nĩ iburi rĩgwĩtiria marurumĩ, nĩ iburi rĩgwĩtiria gĩthingithia, nĩ iburi rĩgwĩtiria rũhuho, nĩ iburi rĩgwĩtiria maĩ, na nĩ iburi rĩgwĩtiria mbara ciothe, tondũ nĩ rĩaku. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ iburi rĩaku, rĩgwĩtiria gĩthingithia gĩa thĩ, nĩ iburi rĩaku, rĩgwĩtiria gĩthingithia gĩa thĩ. We wĩ Ngai, nĩ iburi rĩaku, na nĩ rĩgwĩtiria rũhuho rwa thĩ, nĩ iburi rĩaku, rĩgwĩtiria rũhuho rwaku Ngai. Nĩho tũrĩ thĩinĩ wao. Ngai, wĩ Ngai na wĩ mũigua tha.
nĩ iburi rĩgwĩtiria mbara ciothe nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Isiraeli mũthamaki wa thamaki rĩarũthagĩrĩria Musa, rĩetagĩrĩra Musa, rĩaiguaga Musa. Tũteithie ithuĩ gũkũigua arĩwe na gũkwĩhoka na gũkũinamĩrĩra. Ririkana ndĩ mwethi wa muoyo hamwe na ndungata ici. Ririkana ndĩ mũndũ, na nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku rũa mbara ciothe nĩ tondũ wa ũhotani waku. Naguo ũtungata ũrĩa wĩrĩkĩirie moko-inĩ maya, ndigũkua ihinda rĩtarĩ ikinyu, ndiethira ihinda rĩtarĩ ikinyu, na ndiĩũbacania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. We waririkana kĩgongona, Ngai akũrathime. We waririkana, Ngai akũrathime. We waririkana ũndũ kĩgongona-inĩ ũkaiguaga ndũrĩ na wendo wa gũthiĩ kanitha, na maroho macio ti atĩ matioparĩtaga, no me level ya thĩ mũno, tondũ makoragwo matoretio gũtorio. Na nĩ ũndũ ũmwe na roho wa ũgũta, na roho wa ũgũta tondũ wa hinya na ũnene waku. Isiraeli mũthamaki wa thamaki rĩarũthagĩrĩria Musa, rĩetagĩrĩra Musa, rĩaiguaga Musa. Tũteithie ithuĩ gũkũigua arĩwe na gũkwĩhoka na gũkũinamĩrĩra. Ririkana ndĩ mwethi wa muoyo hamwe na ndungata ici. Ririkana ndĩ mũndũ, na nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku rũa mbara ciothe nĩ tondũ wa ũhotani waku. Naguo ũtungata ũrĩa wĩrĩkĩirie moko-inĩ maya, ndigũkua ihinda rĩtarĩ ikinyu, ndiethira ihinda rĩtarĩ ikinyu, na ndiĩũbacania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. We waririkana kĩgongona, Ngai akũrathime. We waririkana, Ngai akũrathime. We waririkana ũtungata ũrĩa Ngai atũhete, Ngai akũrathime. Thank you. Ngwĩhoka o thakame na ũthiĩ
mũcemanio wanyu na Ngai mwĩũgagĩre na ũtheru. Ngai witũ arogocwo, Mwathani aroneneha. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arwambararie mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ngakena mũno ngĩtwo Archbishop John Gĩthirĩ wa Theophilus Church, Theophilus TV na mũthuri wa Bishop Rachel Wangari. Ngakena ngĩgwĩta mweri ĩmwe muthenya wa gatano mweri ũrĩa tũrorete mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ mahoya-inĩ maitũ ma o mweri marĩa magakorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Nĩkuo tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri. Ũmenye tũtũnganaga o mweri Friday ya mbere ya mweri nĩguo tũtũnganaga, na Friday ĩno nĩ mweri ĩmwe mweri wa kenda. Tũgakorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, nĩkuo tũgakorwo tũkĩambararia Ngai, tũtũgĩria Ngai na kũnenehia Ngai. Na theme ya mũthenya ũcio nĩ gũthiĩ kwĩra Ngai nĩ wega, kũraha rĩtwa rĩa Ngai, kwambararia rĩtwa rĩa Ngai, gũtũgĩria rĩtwa rĩa Ngai, kũnenehia rĩtwa rĩa Ngai na kwĩra Ngai nĩ wega. Koguo nĩ ũkanyitanĩra mwena ithuĩ, nĩ twagwĩta we wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, mũgoka nĩgetha tũthiĩ kĩgongona-inĩ, twambate Shilo tũkere Ngai nĩ wega kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, tũkĩenehia rĩtwa rĩa Ngai na kũrĩambararia. Niĩ nĩ ngakorwo ho niĩ Reverend Rachel Wakuria. Ũkangora kũu? Ngakinya tene. Asante. Nawe wĩ Theophilus online member ũgakinya tene online-inĩ. Theophilus television member ũgakinya tene we wĩtwĩroragĩra. Wĩ ũgoka kĩgongona-inĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, nawe still ũgoka tene mũthenya ũcio nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai, tũnenehie rĩtwa rĩa Ngai na tũtũgĩrie rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũthenya ũcio wa Friday ya mweri ĩmwe mweri wa kenda. Amen, amen, amen. Mwĩyaũrei, mwe matharaita manyu ma mbara, mwĩhotore mwĩhotoro, mwĩhotore ũhoti wa Ngai, tũtoranie ita-inĩ rĩrĩ. Mũrathime na mwĩke wega. Amen. Ngai amwĩke wega, tũcemanie Friday ya mweri ĩmwe mweri wa kenda kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai amwĩke wega, ũgakinya tene. Ũkangora kũu. Bwana asifiwe sana. Harĩa tũkinyĩte na harĩa tũrorete, rĩrĩa wĩyathi warũagĩrwo bũrũri ũyũ, niĩ ndiarĩ kuo, no nĩ kũigua njiguaga. Kwarĩ mwena wa Ngati, kwarĩ mwena wa Mau Mau, na kwarĩ mwena wa Imaramari. Nĩgwakoragwo na Imaramari, atĩ kĩu nĩ Kĩmaramari. Na Kĩmaramari no gĩtimakaga. Ngati na Mau Mau rĩ, ithe to ciakĩrĩ kuo. Na no kũrĩ andũ njigua metagwo Tũkũnia. Nĩ kũigua niĩ ndiarĩ kuo. Na nĩ kũrĩ andũ mathitangaga arĩa angĩ na makamaneana moko-inĩ ma thũngũ. Nĩ ngũtuĩria kĩrĩra kĩu wega, na ndigũgĩtuĩria kũrĩ ciama iria ciĩtuaga nĩ irĩra iraheana. Ngũthoma mabuku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, ũguo hatikagĩa athuri mekwarahũka atĩ gũka kũheana kĩrĩra gũkũ.
asa ketuheo kirira kia Biblia thi haria kinyite andu ni mekwambiriria guthigana aria angi. Andu ni mekwambiriria guthigana aria angi. Na ni kuri orotanagwo niwona kuria andu aria matithecetwo vaccine thiei mumomokere. Nimuona kuria andu aria matwarire gia kuria na gia kunyua ni amwena witu. Nimuona guku ni kwa andu maraherithirio. Amen. Niwona aratari itu aratasi itu tiathece ni ndiriga andu mathecwo kana mage guthecwo no mundu ina matu ma kuigua ni aigue. Niwona aria mutikamatwarire nginya nyeni cia kuria ona bebe cia guthithia mutu mutikamatwarire matiekiritwo ruoro. Mbere ya thiri tuhe andu mekwamba kwiyendia na kwendia andu aria angi. Uyu ndukamuhe wira uyu tondu ti witu. Uyu ndukamwandike tondu ni muregani. Na rikorwo Ngai atuhe gutaukwo na kwimenya. Niwona muiritu uyu ndukamuhe ona mai ma kunywa. Niwona muthuri uyu aroiga atiriri ndekuorwo ruoro rwa ngoma. Uguo mumwihuge muno. Uyu ti witu uyu niwe ukugiria itura riri turie na tunywe. Uyu niwe ukugiria itura riri ithui tureherwo musaada wa mucere na mbembe na mboco. Na riria ngwiciragia uhoro ucio ni ukundituhagira muno. Thitango na thitangano ni ikuingiha na ni kuongerereka ikuongerereka. Mwathani arogocwo. Kunyararana ni gukuongerereka. Athiganani ni mekuongerereka. Akinyi uhoro ni mekuongerereka. Mwathani arogocwo. No ni hari undu umwe ngenagio ni Ngai. Mundu gwitwo Elijah athire akira andu nie ni ndathie na ngacoka mwamenya Jehova niwe Ngai. Ni ndoimagara na gitumi kia maundu maya nigo kugia ng'aragu ya miaka 3 na mieri 6. Ngai akioera haha niho ndirenda unyite. Ngai akioera ndungata yake agithia kimihitha. O mabũrũri-inĩ macio muri ni mukuhithwo ni Jehova. Ngai uyu weyoeire Elijah ndakuite ni Elijah wakuire. Ni Elijah taturaga. No Ngai e muoyo. Ni mukwihithirwo ni Ngai
nitukwihithirwo ni Ngai. Na nĩ wega kwaria ũhoro ũrĩa wĩho, tondũ nĩ ũhoro mũritũ. Nĩ tũkwĩyoerwo nĩ Ngai na tũhithwo nĩ Ngai. Na mũtiĩkua na tũtiĩkua ihinda rĩtarĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũhitha. Ngai arotũhotanĩra na Ngai arotũtigithũkania na andũ. Gĩthaka kĩrĩa Ngai ekuona nĩ twagĩrĩire kũingĩra kĩo, atũingĩrie kĩo. Nĩwe wathurĩire Elija gĩthaka-inĩ kĩrĩa egũthiĩ. Nĩwe wamuonirie karũĩ-inĩ karĩa egũthiĩ. Nĩwe wamũthurĩire tũmaĩ tũrĩa arĩnyuaga. Ngai ũyũ ndanogetio nĩwe. Ngai ũyũ ndanogetio nĩ niĩ. Ngai nĩ ekũndeithagia ũhoro wa andũ kwambĩrĩria kũrutũrũrwo ciũngano-inĩ na makanitha-inĩ magĩtagio certificate ya vaccine. Na tũtiĩthiũrũrũkia mĩeri 6 ũndũ ũcio ũtakinyanĩire. Mũgoka mũgakorwo nginya mathiko-inĩ, mũgoka mũgakorwo nginya ũhiki-inĩ, mũgoka mũgakorwo nginya kũndũ kwĩna andũ aingĩ. Ona mohiki-inĩ rĩu mũrĩthiaga na kandi. Haleluya. Mathiko ma andũ anyu nĩ ũrĩgiragio gũthiĩ. Nĩ atĩa gĩthiri ũroiga? Nĩ ũraigua ta ndĩratondoira? Mwathani arogocwo. Ithuĩ ndũranjigua wega? Tandĩka handũ. Ona tũtiĩthiũrũrũkia kĩmera. Tondũ thamaki wa nduma wĩhĩkĩte kwĩhĩka. Ũthamaki wa nduma ũteng'eranĩtie na ũthamaki wa ũtheri mũno. Mwathani arogocwo. Na rĩu nĩ ihinda rĩa mũndũ aikare ekũũra-inĩ na aikare emenyete. Na aikare ataũkĩtwo nĩ Ngai ũrĩa araria ũhoro wake. Mabũrũri marĩa mũrĩ nĩ mũgũcokio gũkũ kwanyu na hinya, na maandĩko macio nĩ ndamũthomeire tũkĩambĩrĩria online thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel. No harĩ ũndũ ũmwe ũrangenia, mũticokio na hinya moko matheri. Hena karũĩ ga Keruthi karĩa Ngai ahithĩire andũ aya ake. Na hena chance yohetwo nĩ Ngai nĩguo tũrarire na mwarĩ wa ithe witũ ũmwe, mĩhũthĩre wega ũrĩa yagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũĩ, tarekei tũtigage kwenda maũndũ marĩa magũtũkenia matũ. Nĩ mũkũrathimwo, amen. Tarekei tũmwĩre na ndĩmwĩre niĩ, kenjige kuga tũ, ndĩmwĩre maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Na marĩa matarĩ hĩndĩ mũtekuona. Na marĩa ũtangĩambararia moko atĩ ũmahingithie, tondũ nĩ ũrathi. Mwathani arogocwo. Ndũgakue ngoro, rũgama na Mwathani Ngai waku. Rũgama na Mwathani Ngai waku. Rũgama na Ngai ũyũ, tondũ nĩ ekũrũgama nawe. Mwathani arogocwo. Rũhuho rũtimenyekaga kũrĩa rwambagĩrĩria na kũrĩa rũrĩkagĩra. Ti kĩndũ ũngĩnyita ũũ na ti kĩndũ ũngĩhingĩrĩria. Ũguo rũhuho rwambĩrĩria nĩ rwambĩrĩria, rũtigagĩrĩra nĩ rwarĩkia wĩra waruo. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Matuko maya nimo Mwathani witũ oigire, magakorwo na thĩna na kĩeha na maithori, mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Mwathani witũ oigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane na magĩe ũhoro wa ma, mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Ona hĩndĩ ya Nuhu andũ nĩ mathaithirwo, merirĩre Jehova othe nĩ maninirwo, mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Mwathani witũ oigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane na magĩe ũhoro wa ma, mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Nĩ ihinda rĩa kwĩrirĩra Mwathani nĩgetha atũhonokie na atũhithe na atũmenyerere, na Ngai tũrũĩ twake tũtiĩhũa, tondũ nĩ kũrĩ andũ tũrũĩ twao tũkũhũithio kĩa hinya matũũra-inĩ marĩa marĩ, mabũrũri-inĩ marĩa marĩ, no ndũgakue ngoro, we wĩ mũhithe nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ Jesũ wanyitagwo, ti arutwo manyitagwo. Ihinda rĩa kwambwo rĩa Jesũ rĩakinya. Nĩ Jesũ wacaragio, ti arutwo macaragio, o macaririo ihinda rĩao. Ona akorwo nĩ morire ũũ no ũũ, na wĩtĩkie ti Jesũ, ti arutwo macaragio, ona Petro akana Jesũ gatatũ arĩ o thĩinĩ wao, no kũmuorota mamuorotaga, makehera, makoiga, nĩgetha ũrathi ũhinge wa gũkana Jesũ maita matatũ. Megũgũcaria no matiĩkuona na matiĩgũtaũkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Megũgũcaria no matiĩkuona na matiĩkũmenya, tondũ wĩ mũhithe nĩ Ngai ũyũ. Ũrĩthiũrũkanaga nao ũũ. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Nĩ Athesalonike 2, 2 Thessalonians, Athesalonike wa kerĩ, twambĩrĩria harĩ 13. Nĩ ngũkũhĩtithĩtie nĩ hakiri ciuma Athesalonike 1, no harĩa ndĩrenda tũthome nĩ Athesalonike wa kerĩ 13. 2 Thessalonians chapter 2 verse 13. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho hingo ciothe nĩ ũndũ wanyu, inyuĩ ariũ a ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani. Inyuĩ ariũ a ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani, nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio. Hau nĩ wanyita, mũtuĩke andũ a kũhonokio nĩ ũndũ wa gũtherio nĩ Roho, ona gwĩtĩkia ũhoro wa ma. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtũma tũhonoke. Gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtũthara mĩbango yothe ĩrĩa Saitani arabanga na andũ ake. Ũyũ nĩ kanitha wa Thessalonike waragĩrio nĩ Paulo. Naragĩria marĩ Paulo na Silvano na Timotheo, na nĩ kamarũa mandĩkĩire kanitha ũyũ. Mwathani arogocwo. Marĩ marũa
Laini ĩno ta mĩandĩke ngoro-inĩ yaku, no rĩandĩke arĩ irũa rĩega na ndemwa nene na capital letter, ariũ na ithe witũ. No rĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho hingo ciothe nĩ ũndũ wanyu. Inyuĩ ariũ a ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani. Inyuĩ, we nĩ wendetwo nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire. Ũguo nĩ Ngai ũgũthurĩte. Ona gũkorwo wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ Ngai ũgũthurĩte. Nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai amũthurire. Kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio. Ũguo we ũraigua na matũ maku wĩ mũndũ wa kũhonokio ũũru-inĩ ũrĩa wothe wathĩrĩirio thĩ. Wĩ mũndũ wa kũhonokio ũgwati-inĩ o wothe ũrĩa ũrĩ kuo, ndũkae gwĩtigĩra. Ndũkae gwĩtigĩra ngati cia mahinda maya cia kĩroho. Ndũkae gwĩtigĩra mau cia mahinda maya cia ma kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gwĩtigĩra. Nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio. Nĩ ũndũ wa gũtherio nĩ Roho. Tondũ wĩ mũtherie nĩ Roho mũtheru wa Ngai na nĩ ũiguĩte kiugo kĩa Ngai na nĩ gũthurwo ũthurĩtwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai witũ nĩwe ũgũkũhonokia. Na twathoma hau kĩanda nĩ ũkũigua. Ngai witũ nĩwe ũgũkũhonokia. Na Ngai witũ nĩwe ũgũtharania. Ngai nĩwe ũkũhonokia. Na Ngai nĩwe ũgũthara. Egũthara arĩa marĩ ake. Nĩ tondũ nĩ Ngai. Ti mũhũhũto. Ngai nĩ egũkũhonokia. Wĩ hau ũrĩ gatagatĩ-inĩ ga thũ ciaku. Wĩ hau ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makũrigicĩirie matakwendagĩra wega. Na arĩa mekuonanĩrĩria gwaku. Na dokumenti ciaku ciothe. Menya Ngai nĩ egũkũhonokia na nĩ ũgwĩtĩkia Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na oho no kũrĩ aingĩ mekũgarũrũka nĩ tondũ wa ng'aragu. No kũrĩ aingĩ mekũingĩrio gĩterenge-inĩ nĩ tondũ wa hũta. Mwathani arogocwo. Nĩ tũraragia na mwarĩ wa ithe witũ Spolaira. Na ndĩrakena mũno na ndĩrera Ngai nĩ thengio. Tondũ nĩ kũrĩ na andũ Ngai arekete mohĩgĩrĩre maũndũ-inĩ. Ng'aragu ĩrĩa yerĩtwo na mbara ĩrĩa yerĩtwo ĩgakorwo itũra rĩa Magidoni ĩkwamba kũhũra mwĩrĩ ũyũ. Ng'aragu nĩyo ĩkwamba kũneneha. Thĩna wa gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩguo ũkwamba kũingĩha. Ng'aragu ĩgĩcoka gũka. Mwandĩki wa ibuku rĩa Isaia akiuga nĩkĩeha ndaiguire. Ndaririkana werũ kũrĩa kĩanda-inĩ kĩa Magidoni. Ndona ũrĩa kũrũrĩte na ũrĩa gũthũkĩte. Ngai arotũteithia, hau no tũrĩkĩaria. Tareke tũcokere kamũrĩ-inĩ ga 13 nĩgetha thome nyitithanĩtie gothe ndĩkie. No rĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho hingo ciothe nĩ ũndũ wanyu. Inyuĩ ariũ a ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani. Nĩ waigua nĩ mwendetwo nĩ Mwathani. Nĩ waigua nĩ wendetwo nĩ Ngai. Nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio nĩ ũndũ wa gũtherio nĩ Roho ona gwĩtĩkia ũhoro wa ma. Wetĩkia ũhoro ũyũ wa ma nĩguo gũkũhonokia. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ka 14. 2 Thessalonians chapter 2 verse 14. Naguo ũhonokio ũcio nĩguo amwĩtĩire na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega twamũhunjĩirie nĩgetha mũkagĩe na riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũkũgĩa na riri, tũkũgĩa na riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo
tondu honokio ria twitiirwo ni twamukire. Athesalonike metirwo uhonokio ni a Silvano na Paulo na Timotheo ni mawamukirire, na mawamukira makigia na riri wa Mwathani, riri wa uhonokio. Oguo gatagati-ini ria kariwa riothe rikwara ria uru, riri wa Ngai ugukorwo ri iguru ritu. Gatagati-ini kariwa riothe rigukwarira ria uru rikwerekeire, riri wa Ngai ugukorwo ri iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu. Tondu twi matuko-ini mogwati, tondu twi matuko-ini ma uru, uru wothe gwathiririo na kuriwe iguru ni rigukuhumba riri wario, tondu ni guthurwo thuritwo ugetikia kiugo giki, ukahonokio na ukamurwo no ugetikira uhonokio uyu. Mwathani arogocwo. No koimbura no karia uhoro uria mwega, tondu ni waritie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria, ta maka wĩ mũthure nĩ Ngai, wĩ mũthure nĩ Ngai, ndũkae kwĩira, ndũkae kwĩira, tondu wĩ mũthure nĩ Ngai, wĩ mwamũre nĩ Ngai. Igua mũgambo wa Ngai, tondu wĩ mũthure nĩ Ngai. Ni na niĩ ndĩ mũthure nĩ Ngai. Reke njigue na njathĩkĩre ũhoro ũrĩa wa ma, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia ona kana ũgarũrũke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio. Nĩkĩ gĩkĩ mũrahonokio? Mũrahonokio mehia-inĩ, mũhonokio thĩna-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo, mũhonokio gwati-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo, tũhonokio thĩna-inĩ, tũhonokio gwati-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo, tũhonokio waganu-inĩ, tondũ nĩ twĩthurĩire ũhoro mwega. Gwĩthurĩra Ngai tu, kuga Jesu nĩ wa mwena waku, riri wa Ngai ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Kumbura na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ngai arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Mũtuĩke andũ a kũhonokio. Ithuĩ rekei tũtuĩke andũ a kũhonokio, na tũtuĩke andũ a gũtherio nĩ Roho. Tũtuĩke andũ a gũtherio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Tuĩka mũndũ wa gũtherio nĩ Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Tuĩka mũndũ wa gũtherio nĩ Roho wa Ngai. No tuĩke mũndũ wa gwĩtĩkia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ũtige gwĩtĩkia matũhũhũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Tuĩka mũndũ wa gwĩtĩkia ũhoro wa ma. No tuĩke mũndũ wa gũtherio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Riri na hinya wa Ngai nĩ igũkuonekanĩra wĩ harĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ka 14. 2 Thessalonians 14, tũcokere rĩngĩ. Naguo ũhonokio ũcio nĩguo amwĩtĩire. Nĩ ũhonokio mũnene, mũhonokio kĩoho-inĩ, ruo-inĩ rwa mwaki wa tene na tene, Jehanamu. Naguo ũhonokio ũcio nĩguo amwĩtĩire, na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega twamũhunjĩirie, nĩgetha mũkagĩa na riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ tũgũthi kahora. Naguo ũhonokio ũcio nĩguo twĩtĩirwo. Naguo ũhonokio twĩtĩirwo atĩa? Na ũndũ wa Roho, na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega.
na undu wa uhoro uria mwega ariũ na arĩ ithe witũ, kwĩ makambuni na ũndũ ũcio nĩ ndĩwĩcirĩtie mũno na ndiĩ kana nĩ tũkũnyitana. Mĩaka ĩngĩ matukũ mangĩ megũka gũgĩcokio ritani, gũkĩrĩhwo magoti, kũrĩ magoti matarĩ amũkagĩrwo tondũ kwĩna document ũtarĩ, na kũrĩ na kĩrĩko ũtahingĩtie gĩa caitani, na ũnjigue na ũnyite. Na wĩra caitani nĩ ageretie kũhũthĩria andũ ake wĩra mũno, no nĩ mũritũ. Ũhoro no wage gũtaũkĩka wega nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tondũ kambuni nĩcio ikwendia andũ mũno na nĩcio ikũrutũrũra andũ mũno, na nĩ ndamũhete ũhoro ũcio rĩngĩ ngĩmwĩra andũ anene makĩenda kwĩganithia, mekwĩganithia na inyuĩ, makĩenda kuonia atongoria ao nĩ mararuta wĩra, mekuonania na inyuĩ na mekuonania na ithuĩ, na ithuĩ wona twakinyia riboti harĩa yagĩrĩire, kĩrĩa tũgwĩtio tũneane kĩanyu tũneane. Ithuĩ anene ona metio thakame yanyu merwo mamĩneane, no mekũneana nĩgetha kambuni irũgame. Nĩgetha kambuni irũgame, wetio thakame ya airĩtu no ũkũneana, wetio thakame ya anake no ũkũneana. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Nĩ kũharaganu na nĩ wega wĩmenye na wĩtaũkwo. Tũgwĩka atĩa na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega twamũhunjĩirie, nĩgetha mũkagĩe na riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩgetha tũkagĩe na riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo. He rwĩmbo ndĩciragia ũhoro waruo rĩmwe, kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwo muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Mwathani arogocwo mũno. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga, na kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkamũtongoria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Riri wa Mwathani ũkuonekana gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa andũ megũkorwo me thĩinĩ wamo. We ũkagĩa na riri wa Ngai rĩrĩa kwĩna thĩna, ũkagĩa na riri wa Mwathani rĩrĩa andũ marĩ na ruo, ũkagĩa na riri wa Mwathani rĩrĩa andũ mahatĩrĩirio tondũ wa gwĩtĩkia ũhoro ũrĩa mwega ũyũ waiguire na matũ maku. Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15 ũigue. Tondũ ũcio ariũ a ithe witũ, ikaragai mũrũmĩte na mũkĩrũmagia irĩra o iria mwarutirwo na kanua. Nĩ kũrĩ irĩra mwarutĩtwo na kanua. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maũndũ mũiguĩte na kanua gaka, na nĩ kũrĩ irĩra ingĩ mũiguĩte nĩ ũndũ wa kwandĩkĩrwo marũa. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kĩrĩra ũiguĩte na kanua gĩgakũmakia, gĩgakũhingũra maitho, na nĩ kũrĩ kĩrĩra kĩrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ngai. Nĩ kũrĩ marũa marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ngai. Tondũ ũcio ariũ a ithe witũ, ikaragai mũrũmĩte na mũkĩrũmagia irĩra iria tũmũrutĩte na iria ngũthomithĩtie, ikara ũkĩrũmĩtie kĩrĩra kĩu.
ikara urumitie kirira kiu mwathani arogocwo na gitikahe kuriganira. Hallelujah. Nĩ kĩrĩra kĩrĩkũ gĩgũkenetie na gĩgakũgegia mũno? Nĩ kĩrĩra kĩrĩkũ gĩkũmakĩtie gĩgatũma wĩrirĩrie Ngai mũno? Githĩ gũtirĩ kĩrĩra kĩrĩa ngũhete na kanua? Nĩ maandĩko. Githĩ gũtirĩ kĩrĩra kĩrĩa ngũhete ũkahingũka meciria? Kĩrĩra kĩu ndũgĩkĩrũmie na ndũkananyarare kĩrĩra kĩu, ndũkanakĩire. Kĩrĩra gĩkĩ ona kĩaya gũkorwo nĩkĩo gĩtariganagĩra. Nĩ ũkũigua mũndũ agĩkwĩra twerirwo na nona. Bwana asifiwe sana. Twarutirwo ũndũ mũna na mũna. Na ũndũ ũcio nĩ watũmire tũkene mũno, no tũgĩtaũkwo nĩ Ngai mũno. Gĩkoragwo arĩ kĩrĩra. Na nĩ kĩrĩra kiumaga kanua-inĩ ka mũndũ wa Ngai. Paulo nĩ akoragwo na irĩra iria heanaga gũkũ Athesalonike. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũkore kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai gĩkiuga ona maũndũ mangĩ marĩa Daudi ekire matiandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ. Maũndũ maingĩ marĩa mekirwo matiandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ. Kĩrĩra nakĩo gĩa kuma kanua-inĩ ka mũndũ wa Ngai kĩheanagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩ ciugo cia ũũgĩ, nĩ ciugo cia ũmenyo, tondũ ũngĩarĩria andũ a Ngai matũhũhũ na ndũngĩruma andũ aya Ngai. Marĩria kĩrathimo no marĩria wega, merathimĩrwo nĩ Ngai Ithe. Mwathani arogocwo. Ndũngĩananga meciria mao na njĩra ya kũmageka na kũmaruma. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwarĩria meciria maya na kĩrĩra gĩa kanua moima na gĩko magathera, moima na ruo rũu rũgathera. Nĩ kwarĩria ngoro ĩno ũnengeretwo nĩ Ngai na kĩrĩra gĩa kanua. Ngoro ĩno ĩkũinamanĩte ĩkainamũka na ĩkahota gũthiĩ rũgendo. Mwathani arogocwo. Icio nĩcio irĩra cia watho wa Ngai wa kũrũmĩrĩrwo. Nĩ kĩrĩra gĩtariganagĩra. Ona angĩ ũkoraga nĩ ma screenshot magũtũmĩra kaũndũ woigĩte atĩ kaũndũ gaka nĩko ngwĩciragia, kaũndũ gaka nĩ kangenetie mũno. Na nĩ kĩrĩra gĩtũmaga mũndũ atuĩke motivated wĩra-inĩ wa Ngai na kiugo-inĩ kĩa Ngai. No nĩ kũrĩ angĩ matangĩteithĩka nĩ irĩra ici, tondũ moragia ĩkwa nĩ niĩ nyuma hau. Ndakwĩra injiri ĩrĩa ingĩarekia nĩ ũyahunjia nĩ marĩ kĩrĩa kĩu mahana matereba. Thĩndũ na matereba bara-inĩ mang'ang'anĩte lori na matatũ mateng'eranĩtie. Ona hunjia nĩ manyitagwo nĩ roho ũcio wa matereba. Rĩu gĩthire nĩ akĩhunjia ũndũ ĩkorwo nĩ niĩ ndĩkĩrĩ harĩa. Oye mũngĩokĩra na itĩ. Rĩu nĩ atĩ aroiga nĩ kũrĩ ahunjia matangĩgũthikĩrĩria. Ndũgeciĩte tondũ wĩ mũhunjia atĩ nĩ ũgũthikĩrĩrio nĩ andũ othe. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 1, Paulo akĩarĩria kanitha wa Afilipi, amwerire maũndũ maritũ mũno. Ndĩciragia ũhoro wa kanitha ũcio na mĩario ĩyo Paulo aririe ĩkamakia. Ũngĩthoma ibuku rĩa Afilipi 1 ũikũrũkie ũguo, Paulo akĩmera we nĩ acokagia ngatho nĩ tondũ wa ngwatanĩro etũre. Bwana asifiwe sana. Akĩmera nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ wa ngwatanĩro etũre, na ndamũhoera wega na wendo wa Ngai
nĩ tondũ wa andũ acio mationete wendo, matiarĩ na ngwatanĩro, no marĩ ahonoku nĩ gũcindana kĩhonoko kĩa macindano. Ngai arotũiguĩrĩra tha. No wĩ mũndũ wa Ngai cokagia ngatho na ũkaiganĩra atĩ ikaragai mũrũmĩte na mũkĩrũmagia irĩra o iria mwarutirwo na kanua. Irĩra o iria mwarutirwo na kanua. Nĩ kũrĩ irĩra ingĩ, na nĩkĩo ona rĩngĩ na ndĩmũheaga nginya na ũhoro wa baba witũ, nĩ kĩrĩra. Ngamwĩra kĩrĩra kĩu ũrĩa ndamũkumũrũthire wega na mahiga nĩ kĩrĩra. Bwana asifiwe sana. No twĩ kĩrĩra-inĩ kĩũrutanĩri na kwĩra woe mahiga ũhũre mũciari. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũkĩrũmagia irĩra o iria mwarutirwo na kanua, ona kana marũa maitũ. Mũkaheo kĩrĩra mũgathikĩrĩria. Atĩ agĩka atĩa? Ndũkoragwo arĩ ũndũ mũũru kĩgongona-inĩ. No nĩ maũndũ marĩa Paulo waiguaga akiuga, na nĩ ngwenda ũnjĩre nĩ mũnabii ũrĩkũ ũkuotete maandĩko ma Paulo mũno. I mean Paulo nĩ maandĩko ma mũnabii ũrĩkũ akuotete mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ na kaĩ hau ti Mwathani ũkugaga ĩ, hau nĩ niĩ Paulo, no kaĩ ndĩ thĩinĩ wa Mwathani githĩ tiguo? Mwathani arogocwo. Nĩ kĩrĩra, akaheana kĩrĩra kũigana kaĩ hau mwaigua ngiuga rĩ, mũmenye tiguo maandĩko marĩa nĩ kĩrĩra kĩa Paulo, no ndĩ thĩinĩ wa ũrĩa wanjĩtire. Nĩ kĩrĩra gĩa kanua. Ũmũthĩ nĩ ngwĩciragia ũhoro wa hĩndĩ Paulo araihirie kĩhunjio. Kĩraihia kĩhunjio hakĩgĩa kĩmwana gĩaikarĩte ndirica-inĩ gĩetagwo Eutychus. Gĩgĩatio nĩ toro kĩneneha, gĩkĩgwa kĩ ndirica-inĩ. Nĩwona no araihirie ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ũguo ona mathaa ma kũhunjia marĩ mathiru, tondũ maandĩko githe matiugaga nĩ kũraihia araihirie ũhoro. Bwana asifiwe sana. Rĩu agĩtũma nginya mwana wene kũraihia ũhoro kwa mũhunjia, gũtũma nginya mwana wene agwe aikarĩte ndirica-inĩ. Nĩ thĩinĩ wa Atũmwo 21, ndũgatinde ũgĩetha ũhoro ũcio kũrĩ ũrĩ. Na mahinda marĩa araihirie ũhoro kĩmwana kĩu kĩagwa, andũ arĩa othe mahunjagĩrio marĩ nyũmba igũrũ ngoroba ya gatatũ makiuga woi nĩ akua. Paulo tondũ mahĩtia marĩ make agĩteng'era makũraihia andũ ũhoro na kwarĩ mathaa ma toro, agĩteng'era. Mahĩtia matiarĩ ma andũ nĩ Paulo wamacerithĩirie. Na ngwĩra tũtaũre kiugo kĩa Ngai na njĩra cia mĩthemba yothe. Agĩteng'era akiuga ĩhĩ ndakuĩte. Makĩona hĩ, ona kaba gũkĩraihagĩrio ũhoro ĩ, tondũ na tweciria andũ nĩ makuĩte me muoyo. Mwathani arogocwo. Katigwo maandĩko moigaga. Maandĩko moigaga nĩ Paulo waraihirie ũhoro nĩgetha kũgwa kwa Eutychus kuonekane. Yutuko. Biblia ya Gĩkũyũ mwĩtaga ituko. No ngwĩciria Gĩthũngũ mwĩtaga Eutychus kana Eutychus, o ũrĩa ĩkĩmwĩtaga. Mwathani arogocwo. Akĩraihia ũhoro keca-inĩ ĩyo marĩ. Ĩni kwĩ hĩndĩ ũngĩgeria kũhe andũ ũhoro, ona marĩ keca, andũ na nĩ makomire. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ rĩu kuona na arutwo Jesu Kristo marambata kũrĩa kũhoya, Jesu agatigwo kĩhoya wiki. Akĩrĩ ithaa rĩa toro.
Jesu akĩmũria mũtingĩhota gũikara ona ithaa rĩmwe. Ngai toro tũteithia. Onake Paulo ũguo noguo araihirie rũgano. Na no hĩndĩ yake andũ mendaga nyĩmbo gacai ga turungi na maũndũ macio nĩ mathirire. Mwathani arogocwo. Akĩraihia ũhoro mathaa ngwĩciria magĩkĩra. Kĩmwana kĩu na nyina wa Eutychus atigĩrĩire mwana athiĩ Kesa. Aiguaga mwana nĩ agũire ndirica-inĩ. Atwaragĩrwo riboti. Ona mũndũ tũtheketie no kĩhĩ kĩrĩa gĩaku gĩtagwo Eutychus. Itigatuonio ũrirũ. No itithiaga ũthoni. Kĩgũire ndirica-inĩ gĩkire mũnduru kĩarũgamia kanitha. Andũ marahũka. Mwathani arogocwo. Ici mũndũ gũtuĩka atĩ matithiaga ũthoni. Ndimenya nĩkĩ mekaga ũthoni-inĩ. Nĩndĩrĩũria John Kahege na Mũhuti Stephen na George Kiari manjĩre nĩkĩ imũndũ ici na James Gacece mũnjĩre atĩrĩ nĩkĩ imũndũ ici ciĩrirwo itithiaga ũthoni. Nĩgetha amenye. Ona mũndũ ũmwe wa gũkuithia mwana nĩ nyina wa Eutychus. Ici kanitha igatuonio ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo kĩrĩra gĩa kanua. Haleluya. Nĩ twamũheire. Kĩnyitagei na ũgakĩrũmia. Bwana asifiwe sana. Ona kana kĩrĩra kĩa marũa. Ona kana marũa maitũ marĩa twamwandĩkĩire. Mwamathoma kenagai. Namo marũa maya nĩmo maya. Maya nĩ marũa marĩa Paulo andĩkĩire Athesalonike. No ũyũ nĩ Athesalonike wa kerĩ. Rĩa mandĩkĩire marũa page ya mbere na ya kerĩ. Marũa ma mbere na ma kerĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kĩrĩra kĩrĩa ũhetwo gĩa kanua kanyita. Kĩna ũteithio meciria-inĩ maku kĩrũmie. Kĩrĩra kĩrĩa gĩthondekete ngoro ĩyo yaku Milka Gĩtaũ. Gĩkahonia ngoro ĩyo yaku kĩrũmie. Kĩngĩkorwo kiumanĩte na kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ĩtĩkĩrai kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ĩtĩkĩrai gũtwarana na ũhoro ũrĩa wa ma. Tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩroiga. Ũhoro ũrĩa wa ma. Ũhoro ũrĩa mwega. Nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩthereme thĩinĩ witũ. Na nĩgetha riri wa Ngai wonekane. Kũrũmia nĩ tũkũrũmia uge wa Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩwamenya mũndũ wendete ũmũciragĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Ũcuragia taito D. Mwana waku ũrĩa wendete mũno ũmũcuragĩria taito D. Oneka atĩa ugaga nĩ waku. Ũkamwarĩrĩria tu. Na nĩehirie. Atwarwo igoti-inĩ ũgacuria taito D. Ũgacuria logbook. Ũgacuria nginya ya sister yaku. Ũthĩnagia nginya andũ anyu. Nĩ tondũ wa ngoro ĩyo mwana ũcio wendete. Mwathani arogocwo. O ũguo twendete ciana citũ tũcuragia mataito D. Rekei tũcurie mĩĩrĩ ĩno itũ. Tũmĩneane moko-inĩ ma Ngai na tũthikĩrĩrie kĩrĩra kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tũthikĩrĩrie na tũrũmie na tũikare tũrũmĩtie irĩra iria ciothe tũrutĩtwo. Kĩrĩra kĩrĩa ũrutĩtwo reke gĩtuĩke ũteithio kũrĩ we no kĩende. Na kĩrĩra kĩu gĩgũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Na gĩkũhĩgie. Gĩkũhĩgie kĩrĩra kĩu. No kĩrũmie.
gikuhigie no kirumie. Na nikio ngurire andu matirataũkwo na matiramenya. Andu marona tarĩ o kawaida. No gũka kwa Jesu Kristo kũrĩ hakuhĩ. Niye gũka mwathani kũgĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Tondu ucio ariũ a ithe witũ ikaragai mũrũmĩte na mũkĩrũmagia irĩra o iria mwarutirwo na kanua ona kana marũa maitũ. Mwathani arogocwo. Ona kwĩ hĩndĩ ũngĩheana karũgano andũ mage kũririkana ũthomire basi ĩrĩkũ. Maririkane o kĩrĩra kĩu. Ati muthuri wa nduthi eka atia. Ndumendaga ũguo. Ona kanitha wa Thessalonike wahanaga o tawe. Na wahanaga o tani. Ni wendaga kũigua kĩrĩra kĩa Paulo. Ati ũgĩka atia. Niĩ ngĩthiĩ rĩ, ndĩharĩirie rĩ, yoyo Stefano. Tondu ũkoragwo arĩ ũira. O harĩa ndamunyarithirie rĩ, o hau ndamũhũrithĩirie rĩ. Ningĩ mũthenya ũngĩ ngĩbanga thabarĩ ya kwambata Jerusalemu. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrambata Jerusalemu rĩ, ta makaiguĩte failo ya andũ arĩa megũthiĩ kũnyitwo na arĩa megũthiĩ kũherithio athĩnjĩri Ngai. Ngĩthiĩ kũhĩtũka hau ngĩigua thari mũnene na mũgambo pu. Saulo, ngĩigua mũgambo ngĩrora igũrũ. Nĩ ũira ũkoragwo wĩ mwega mũno. Akĩrutĩra mũthamaki Agiripa thĩinĩ wa Tumwo 25. Na reke ngwĩre mũthamaki Agiripa, athamaki mokagĩrĩria maikaragĩra itiũguo magathikĩrĩria Paulo akĩaria akĩrutana. Na wekĩrĩra kĩrĩa aheanaga nĩ kĩama, nĩ maũndũ marĩa agereire thĩinĩ wamo, nĩ ũira wa ũtũũro wake. Rĩu ningĩ mũthamaki Agiripa gũgĩthiĩ atĩrĩrĩ, niĩ ngĩigua mũgambo ngĩrũthĩrĩria, ngĩrwo Saulo, Saulo. Mũthamaki aigua Saulo akĩigua mũgambo na akĩona ũtheri nake akarũthĩrĩria rore kana nĩ ekuona. Nĩ ndeto cia kanua nĩ njega mũno. Bwana asifiwe sana. Ũnyariraga nĩkĩ? Mũthamaki akahorera. Aririkana ũrĩa nyarirĩte bũrũri. Aririkana ũrĩa thĩnĩtie andũ. Aririkana imĩte kwao. Nĩgetha ũkĩone Paulo. Mũgathe Tariko. Gwĩciragia atĩrĩ, you see, nĩ ng'ano icio. Bwana asifiwe sana. Ng'ano cia kiugo kĩa Ngai. Ng'ano cia kanua. Na ciĩ cama mũno. Ona tarĩu tũkĩaria ũhoro ũyũ wa Ngai, tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai hamwe, kiugo kĩmwe kĩmwe, andũ aingĩ nĩ tũteithĩkĩte mũno nginya onaniĩ. Wathoma haha ng'ano cia kanua ukaririkana. Bwana asifiwe sana. Kaũndũ ukaririkana ũndũ mũna, Ngai agagũteithia. Na ũndũ ũyũ no ũrĩ ũngĩ. Ona tiga nĩ rĩu andũ matakoragwo na riko rĩa gũikara. Andũ ta John Kahĩgi ũrĩa mareretwo na nyũmba ciaikaragwo riko-inĩ, family ĩmwe. Na hĩndĩ ĩyo menyo na mũthuri angĩakorirwo na atumia 3 kana 5 maikaraga riko rĩmwe. Mũthuri akambia kĩrĩra. Na kĩrĩra gĩa thuri acio tene gĩakoragwo gĩa gũtara anake. Na watumia rĩ marĩ kũrĩa na airĩtu ao makĩmatara. Rĩu ũgakĩigua rũgano nĩ rwambĩrĩria. Ũkaheo rũgano rwa hiti. Ũkaheo rũgano rwa hiti ũrĩa yakorokire. Na hĩndĩ ĩyo ũrarutwo ũhoro wa ndũgakoroke. Atĩ mĩcingo ĩrĩ rĩ yoinire hiti kũgũrũ. Ũkamaka. Atĩ tondũ aiguĩte ũguo mĩcingo
ya nyama ciathĩnjĩtwo kũ to ciũria icio nĩ mũragia guka wanyu hitire ĩkĩigua mwena ũyũ wĩna mũcingo ũyũ wĩna mũcingo atĩ nĩkĩo gĩtũmaga wone hitira ng'ano icio githĩ to mũkoretwo nacio Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na kũherethu nĩ aciĩtĩte ng'ano cia iheti ũguo nĩ ikwenda kũmenyererwo mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana tondũ ũcio ariũ a ithe witũ ikaragai mũrũmĩte na mũkĩrũmagia irĩra o iria mwarutirwo na kanua ona kana marũa maitũ Bwana asifiwe sana marũa ti maya marakĩandĩkĩrwo Athesalonike Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana Ketũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16 na ũthikĩrĩrie wega kamũra-inĩ ga 16 na rĩu rĩ Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene nake Ngai ithe witũ na nĩkĩo gĩtũmaga wone tũkiuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki na he handũ itararirikana nĩ hawega Paulo arĩtie na atarĩirie ũhoro wa ũhũthĩri wa ciugo ici na njĩra ndikandĩkĩru ndĩraririkana wega no nĩngũtuĩria na ndikwenda na ndirikana nĩngũtuĩria nĩngũkwĩra ndamenya Mwathani arogocwo na rĩu rĩ Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene hau nyite mũno Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene ile kwa kai ithukire Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene nake Ngai ithe witũ we ũtwendete na agatũũmĩrĩria na ũũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga ona agatũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩega na ũndũ wa wega wake rĩ tathikĩrĩria harĩa ngwendaga tũkinye nĩ tondũ wa mbara iria ikwarahũka thĩ wa ũũru ũrĩa ũkwarahũka thĩ wa mathĩna marĩa mekwarahũka thĩ aromũũmĩrĩria ngoro na arotũma mũikarage mũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega Bwana asifiwe sana Reke tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga 16 na 17 tũnyitithanie na rĩu rĩ Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene nake Ngai ithe witũ we ũtwendete na agatũũmĩrĩria na ũũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga ona agatũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩega na ũndũ wa wega wake rĩ aromũũmĩrĩria ngoro ũmĩrĩrioi ngoro cianyu nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo na ithe nake Ngai ithe ekĩre ngoro ici hinya omĩrĩrie ngoro ici Mwathani arogocwo aromũũmĩrĩria ngoro na arotũma mũikarage mũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega Jesu Kristo Jehova Ngai aromũũmĩrĩria ngoro gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe ũrona mategũthiĩ wega Ngai witũ arokũũmĩrĩria ngoro gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe ũrona me maritũ Ngai witũ arokũũmĩrĩria ngoro Bwana asifiwe sana na rĩu rĩ Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene nake Ngai ithe witũ we ũtwendete na agatũũmĩrĩria na ũũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga ona agatũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩega na ũndũ wa wega wake rĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku we nũ kũũmagĩrĩria tiga Jesu Kristo nũ kũũmagĩrĩria
tiga Ngai ithe witũ. No ngĩkũhe ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga. Na nĩ njĩragwo ngandiroraga kamera nĩno ĩhĩngĩcaga. No kũheaga ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga tiga ithe wa muoyo. No kũheaga kiugo kĩa ũhotani gĩa kũũmĩrĩria ngoro yaku. Ũheagwo no. Rĩrĩa mathĩna moka rĩ, nĩ ũririkanaga irĩra twarĩtie cia kanua. Nĩ ũririkanaga ũmĩrĩru ũrĩa Ngai witũ arakũũmĩrĩria naguo. Nĩ ũririkanaga ũrutani wa marũa marĩa mandĩkĩtwo nĩ Paulo akĩandĩkĩra Thesalonike na Korinitho na andũ arĩa angĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ndungata na ngombo cia Ngai. Ũmĩrĩru ũyũ ndũthiraga na ndũgathira. Bwana asifiwe sana. Ũmĩrĩru ũyũ waikara ũmenyete ũhoro ũrĩa mwega, ũmĩrĩru ũyũ ndũgathira. No gũikara wendete na nĩ ũkũhota kũũrũĩrĩra. Nĩ ũkũhota kũng'aeng'anĩra ũhoro ũyũ mwega. Na ona wakorwo gatagatĩ-inĩ ka ũũru, nĩ tondũ wa ũmĩrĩru ũrĩa wĩnaguo, igũrũ nĩ rĩgũkũhe ũmĩrĩru waguo na rĩkũrũĩrĩre. Mwathani arogocwo mũno. Ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga. Ũguo ũmĩrĩru wa Jesũ witũ ndũthiraga. Ũmĩrĩru wa ũhonokio ndũbatiĩ gũthira. Bwana asifiwe sana. Ũmĩrĩru wa kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani na kũheana ũhoro ũrĩa mwega ndũbatiĩ gũthira thĩinĩ waku. Ũguo eheria guoya ũgĩe na ũmĩrĩru. Eheria guoya. Nĩ njũĩ nĩ ũraigua, nĩ njũĩ nĩ wonete, nĩ njũĩ nĩ ũhĩtũkĩire, no gĩa na ũmĩrĩru wa kiugo kĩa Ngai. Ũmĩrĩru wa Jesũ Kristo. Jesũ onanirie ũmĩrĩru agĩcira na thamaki a thĩ tondũ arĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Ona hamwe nĩ wale bwateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto makanga magwete imũri. Jesũ nĩonire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene, wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itwo thakame. Makanga makĩmũnyita na makĩmũhũra iboko. Oimio njanao thigari makĩmũminjĩria mata. Jesũ nĩonire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene, wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itwo thakame. Harĩa ngwendaga ũnyite nĩ hau. Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto makanga magwete imũrĩ. Ũmĩrĩru ũyũ wonanirio makanga magwete imũrĩ mamũnyite na mabanga na hiũ na ndotono tarĩ mũici. No akĩonania ũmĩrĩru nĩ tondũ nĩ wa kwao mũciĩ na nĩ wake. Ũguo na ithuĩ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna ka ndotono iria inyitĩtwo, maruo marĩa tũgereire thĩinĩ wamo, no nginya tũmĩrĩrie ariũ na arĩ a ithe witũ. No nginya ũmĩrĩrie maruo na mathĩna marĩa ũragerera gwaku mũciĩ, marĩa ũragerera wĩra-inĩ, marĩa ũragerera biacara-inĩ, no nginya ũmĩrĩrie. Tondũ njamba ĩrĩa ũrũmĩrĩire Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, omĩrĩirie mbere ya makanga magwete imũrĩ. Mwathani arogocwo. Omĩrĩirie mbere ya thigari. Oimio nja, thigari ikamũtuĩra mata na ikamwĩra ragũra. Twĩre no wa kũgũtha.
Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru. Hau ũnyite tũkũina hamwe rĩu kanitha. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto makanga magwete imwe. Ũguo makanga ti hĩndĩ mambĩrĩria ũrĩa itoĩ-inĩ kana nĩ kwarĩ ma Gĩthũrai 45, Gĩthũrai 44, Gĩthũngũri, Kĩambu, no makanga nĩ maka. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto makanga magwete imũrĩ. Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itũ thakame makanga makĩmũnyita. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ tũkwenda ũtuĩke korabo na Ngai nĩegũtũteithia na Ngai nĩegũtũhotithia akĩonania ũmĩrĩru gatagatĩ-inĩ ka makanga. Kiugo makanganga nĩ gĩkũrũ. Ngai nĩatũteithie na Ngai nĩatũhotanĩre na Ngai atũiguĩrĩre tha. Ũmĩrĩru ũcio nĩguo ũrendekana na nĩ ũmĩrĩru ũtathiraga atĩ tondũ wĩ thĩna-inĩ ũmĩrĩru ũthire, atĩ tondũ wĩ ruo-inĩ ũmĩrĩru ũthire. Jesu onanirie wendo wa kĩhoto ena ũmĩrĩru. Makanga magwete makuĩte itimũ na magakua ndotono na hiũ cia njora irĩ moko. Nĩmakuĩte ndotono na magakua matimũ na hiũ cia njora irĩ moko tarĩ mũici mamũrage. Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itũ thakame. No igua nĩmanyitĩte ndotono na makanyita matimũ na hiũ cia njora irĩ moko tarĩ mũici mamũrage. Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itũ thakame. Oimio njanao thigari makĩmũminjĩria mata. Tũgũkĩrũina we wĩharĩrĩrie na mugaga korabo na mũtirikagia kanyamu ga korabo. Inyuĩ ndĩmuonagĩra kũraihu. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo ũmĩrĩru ũrĩa ũrendekana nĩ ũcio ariũ na arĩ ithe witũ. Ũmĩrĩru ũrĩa ũrendekana nĩ ta ũcio Jesu arĩ gatagatĩ-inĩ kaguo. Makanga me mwena ũyũ makuĩte hiũ na ndotono tarĩ mũici mamũnyite. No akĩonania ũmĩrĩru. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme. Ũyũ nĩguo ũmĩrĩru ũrĩa tũrendwo tũkorwo naguo thĩ ĩno tũrĩ. Tiga kũmaka, tiga kũmaka, gĩa na ũmĩrĩru gatagatĩ-inĩ ka ũru wothe ũthugundĩtwo nĩ Shaitani. Gĩa na ũmĩrĩru gatagatĩ-inĩ gothe ka mbara ciothe. Gĩa na ũmĩrĩru. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aromũmĩrĩria ngoro
uyu Jesu aromuumiriria ngoro na aromuumiriria ngoro ino yakwa. Mwathani arogocwo. Na ndona John Kahige nĩ ũĩ rwĩmbo rũu tũkũrũina nawe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkũrũina ũguo na Zoom maũndũ mahũthire. Ũguo mũguti Stephen aroiga nĩguo. Tũkũnyitithania gũkũ macini kwa ĩrĩa ĩgũkũ na ndũrĩ wamĩona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aromũmĩrĩria ngoro. Tondũ nake nĩ mũmĩrĩru no nginya tũmĩrĩrie ngoro ũrĩa tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme. Na ng'aragu nĩ gũikia andũ aingĩ mũno gĩterenge-inĩ. Rekei tũtige gũtongorio nĩ ngai ya nda. Mwathani arogocwo. Aromũmĩrĩria ngoro na arotũma mũikarage mũrũmĩte wega. Kũrũma wega ũhoro-inĩ wa Ngai atĩ ndũngĩenyenyeka, ndũngĩinaina na ndũngĩmaka. Nĩ ũbatiĩ nĩ gũkorwo ũtuĩte matua mega na marũmu ma kũrũma wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, ma kũrũma wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ũbatiĩ nĩ kũrũma wega kĩrĩra-inĩ kĩrĩa ũhetwo gĩa kanua na kĩa marũa marĩa twandĩkĩirwo. Nĩ ũbatiĩ nĩ kũrũma wega kiugo-inĩ gĩkĩ tondũ ũrĩa tũrũmĩrĩire nĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Gĩa na hinya na ũmĩrĩru ona wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ makuĩte hiũ cia njora, ona wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ manyitĩte ndotono. Gĩa na hinya na ũmĩrĩru no gĩa na ũũgĩ wa Ngai. Jesu mũrũ wa Ngai nĩ mũmĩrĩru. Ndamakirio nĩ hiũ, ndamakirio nĩ ndotono, ndamakirio nĩ mbugĩrĩrio ya makanga. Wa Nyĩrĩ ũmwe, wa Gĩthũrai ũmwe, ngwĩciria no example ya makanga macio. Ndamakirio nĩo na methetwo andũ arĩa matarĩ thoni, na nĩkĩo kuona nginya senior makanga makiuga mohorerwo we Baranaba. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na tũikare tũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega. Ciĩko citũ nĩ ikorwo ciĩ njega ariũ na arĩ ithe witũ. Ciugo citũ nĩ ikorwo ciĩ njega ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũtige igwetherera ng'ano, nĩ tũtige igwetherera ciugo cia kwaria. To kiugo gĩkĩ kĩna ciugo ciarĩtio na ibatiĩ gũkorwo irĩ ũteithio witũ ũtũũro-inĩ witũ. Mwathani arogocwo. Ũhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega nĩ ũhoro mũritũ mũno. Nĩ ciugo ici irĩkũ njega ici waragia? Nĩ ciugo irĩkũ ici njũru waragia ingĩkũruta wega-inĩ wa Ngai? Wĩhoke Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa Ngai witũ atwĩrĩire, twĩrĩgagĩrĩra muoyo wa tene na tene, na nĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra. Nĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra ariũ na arĩ ithe witũ. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa wĩrĩgĩrĩire no nginya ũkorwo wĩ na ũmĩrĩru. No nginya ũkorwo wĩ mũmĩrĩru. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũhe hinya. Ngai arotũhe hinya tũgĩe ũmĩrĩru. Ngai arotũhe hinya tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai arotũhe hinya tũikare tũrũmĩte wega. Ngai arotũhe hinya
ciĩko citũ igocithie Ngai. Ngai arotũhe hinya twaragie ciugo njega. Mwathani arogocwo. Ngai arotũhe hinya mĩrĩ nĩwe gocithie Ngai. Ngai arotũhe hinya tũmĩrĩrie. Ũguo nĩ rũgendo rũrabatara andũ kũmanĩrĩria na gwĩkĩrana hinya, na tũgĩe na ũndũ wa gũcokagĩria Ngai ngatho mahinda marĩ mothe, tondũ Ngai witũ nĩ atwendete na wendo wa magegania. Ngai witũ nĩ atũhotanagĩra na wendo wa magegania. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũtoranĩria na aromũririkana. Na rekei tũgathiaga na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda. Rekei tũgatongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arekereria. Na rekei tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩega. Nĩ kũrĩ andũ merĩgĩrĩire indo cia kũiywo, nĩ kũrĩ andũ merĩgĩrĩire indo cia gũtahwo, no ithuĩ rekei twĩrĩgĩrĩre muoyo wa tene na tene. Twĩrĩgĩrĩre tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩega maũndũ-inĩ maitũ mothe. Toko nĩ wĩrĩgĩrĩire indo ciywo mũrango wa thutha ũgererie ũke wenderio nduka-inĩ yaku, tiga kwĩrĩgĩrĩra maũndũ ta macio magũthira. Wĩrĩgĩrĩre Ngai. Toko nĩ wĩrĩgĩrĩire thitima yaku yoke cokio na thutha nĩ andũ a Kenya Power, nĩgetha ũrehe tũbeca tũnini ũhakane, na no thĩna. Tiga kwĩrĩgĩrĩra tũmaũndũ tũtangĩgũteithia. Wĩrĩgĩrĩra maũndũ ma gũgũtũũria muoyo tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩire nĩ ũrĩkũ we hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ? Nĩ wĩrĩgĩrĩire kũgĩa na ũmĩrĩru ũthamaki-inĩ wa Ngai? Nĩ wĩrĩgĩrĩire kũgĩa na gwĩka ciĩko njega ũthamaki-inĩ ũyũ wa Mwathani? Gatagatĩ-inĩ ka ũũru ũrĩa ũthiũrũrũkĩirie thĩ rĩ, na mbara iria ithiũrũrũkĩirie thĩ rĩ, nĩ ũbangĩte kũgĩa na ũmĩrĩru na warie ciugo ciĩ muoyo ũhonokio-inĩ ũyũ? Na nĩ ũkũhota kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani na uge ũhonokio-inĩ werĩ, ti kũnyitwo wanyitirwo? Nĩwe wethurĩire kũhonoka, nĩwe weyamũrĩire Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arotũrũĩrĩra. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha, we mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na wega na ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩaku. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩaku. Iganwo nĩ wega wa Ngai na ũgĩe na ũmĩrĩru ũthamaki-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. Ũgĩe na ũmĩrĩru kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũgĩe na ciĩko njega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Iganwo nĩ ũtugi wa Ngai, iganwo nĩ riri wa Ngai, iganwo nĩ ũhotani wa Ngai, tondũ na ũrĩa tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme nĩ agĩire na ũmĩrĩru gatagatĩ-inĩ ko makanga, gatagatĩ-inĩ ga thigari arĩa mokĩte na ndotono na hiũ cia njora tarĩ mũici nĩgetha mamũrage. Akĩgĩa na ũmĩrĩru. Rekei tũgĩe na ũmĩrĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ a Ngai a tene arĩa manakorwo magĩtecwo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, Danieli na Shadraka na Meshaki na Abednego, manaikio mwaki-inĩ makagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Danieli agaikio irima rĩa mĩrũthi akagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Jeremia agaikio irima-inĩ rĩa maĩ rĩthiru maĩ mũtondo ũkamũkinyaga ngingo-inĩ akagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Andũ a Ngai a tene makanyarirwo no makagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Ona ithuĩ rekei tũgĩe na ũmĩrĩru wa Ngai ta andũ aya, gũtekũmakania maũru marĩa mathĩrĩirio igũrũ ritũ, tũkĩmenyaga ũmĩrĩru ũyũ wa Ngai witũ nĩ ũtũkinyĩrĩire hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Rithi ũyũ wa Ngai witũ nĩ ũtũkinyĩrĩire hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkorwo nĩ hinya nĩ maũndũ marĩa ũraigua, nĩ maũndũ marĩa ũrona. Kũrĩ andũ mekwendio kanitha ta Judasi, kũrĩ andũ mekũrũĩrĩra kanitha ta Petro na Johana na andũ arĩa angĩ. Kũrĩ andũ me haha nĩ tondũ wa mũthenya wa ũũru, na nĩ kũrĩ andũ me haha nĩ tondũ wa mũthenya ũrĩa wa gĩkeno na gũcanjamũka na kũgoca watheru. Mwathani arogocwo, na tũtiĩhota kũmenya kana gũtaũkwo. No ngano na thawani nĩ irekwo ikoranĩre, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Ngai witũ amũrathime
na mwike wega. Thayo na gikeno ciroge iguru rianyu, no tugi wa Ngai witu uroge iguru rianyu. Ririkana twina mahoya ma Friday kuria itura ria Kawangware, na nitugakorwo na Ngai uri njamba Jesu murango utakao otae kuigurwo ni thu
haleluya Ngai nĩ mũrango nĩ njamba na nĩ mũrango ũtangĩhota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Theophilus Television na nĩ ndakũgeithia we mũtũrũmĩrĩri na mwĩroreri thĩinĩ wa Theophilus Online Members na Theophilus Television Members. Ngai witũ amũrathime amuonekanĩre na amwĩke maũndũ mega. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthirĩ. Na niĩ ngetwo Bishop kana Archbishop John Gĩthirĩ wa Theophilus Church na Theophilus Television. Na Theophilus Television. Na mũthuri wa Rachel. Tuoka gũgwĩtĩra mahoya mũthenya wa Friday ya mweri 1 mweri wa 9. Friday ĩno yũkĩte tũgĩthi kwĩra Ngai nĩ wega, tũkĩambararia rĩtwa rĩa Ngai, tũkĩgoca rĩtwa rĩa Ngai. Koguo nyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩteithia uge wa Ngai no nene wa Ngai. Daudi aroigire thĩinĩ wa Thaburi 1:3 atĩ ngoro yakwa gatha Jehova, gwata kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩkĩgathe Jehova. Ngoro yakwa ndũkanariganĩrwo nĩ kawega kamwe anagwĩka, na nĩkĩo twagwĩta ũkanyitanĩra hamwe ithuĩ tũgĩcoka kĩgongona-inĩ gũthi kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩ igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho na tũtiĩtigithĩria kuga Ngai nĩ mwega. Amen. Tũtiĩtigithĩria kuga Ngai nĩ mũtugi. Hallelujah. Tũtiĩtigithĩria kuga Ngai nĩ ahotana. Amen. Ũko tugithie tuganĩre hamwe Ngai nĩ mũtheru, Ngai nĩ mũtugi, Ngai nĩ mũhotani. Amen. Oho tukirutaga magongona maitũ ma ngatho. Daudi aroigire nĩ ngũhingia mĩhĩtwa yothe ndĩmwĩrĩire ndĩmĩhingie o kĩgongona-inĩ. Tũrute igongona rĩa kũmwĩra nĩ wega tondũ nawe nĩ ũrona nĩ atũrũĩrĩire, nĩ atwĩkĩte wega, nĩ atũtirĩrĩire na nĩ atuonekanĩire. Koguo ririkana nĩ Friday ya mweri 1 mweri wa 9 tũgĩthiĩ Theophilus Church Jetha-inĩ Ngomongo kwĩra Ngai nĩ wega nĩ wega nĩ wega. Nĩ thengio ũgĩũka tũnyitanĩre hamwe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai arekereirie igũrũ rĩa kĩgongona-inĩ gĩake, ndungata-inĩ ciake na igũrũ rĩaku nĩgetha tuge Jesũ nĩ mwathani. Amen. Ngai twakũrathime ũgĩthagathaga gũka na ũke na mũrata na ũke na twana twaku kũrĩa Theophilus Church Jetha-inĩ Friday ya mweri 1 mweri wa 9 tũkĩra Ngai nĩ wega nĩ wega nĩ wega. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa arwaru nĩ mahone, ariohe nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Thank you.